Nimeharĩrĩria makwarĩra gĩtama kĩa mwaka wa 2027. O mũtongoria akĩgucia ndarwana gwake, munini wa president Professor Kithure Kindiki akĩhotora na kwaria na thimũ kuonania matanya make ũtongoria-inĩ matuku mokĩte. Simboekse ni noma si noma. Wapi tutam ya President Ruto, fotam ya Kindiki. Ota kamwana ka mwathi karĩa gatonagio kugereka. Kindiki akĩuhĩra Ruto firingi aruta kandi ndune kũrĩ arĩa maramereria matagĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire. Na haha amera to mwaka wa 2027 no ararĩra gĩtama kĩa nginya mwaka wa 2032. The fireman at the 4 Tabuinya Inya 4 Inya Tambonya ibaba kuga tamuinya Ni aruteire mukana mwena wa mung'ethanĩro akiuga gũtirĩ wĩra marutĩire mũingĩ na kugira ngemi wĩra wake na President Ruto wĩra ũrĩgĩte nĩguo kamaheithia ikereka rĩa kerĩ. Hawa viongozi sio ati wametoka mbinguni, sio ati ni malaika wameshuka kutoka mbinguni. Walikuwa na viti kubwa kubwa kama ile kiti niko nayo saa hii. Na nimesema next year August wakati wa campaign sisi tukuja tusimame hapa Molo. Kalonzo utuambie ukiwa vice president 5 years ni nini tulipata hapa. Rigathi asimame atuambie akiwa vice president miaka 2 nini alileta hapa. Na mimi fireman, mimi nitakuja hapa nijitetee na kazi yangu. Ni arĩire aikari a Meru tabarĩra kĩondorita ta waki wa thibitarĩ wa level 6 vrafra na waki wa nyũmba cia raithi. In Meru County in general we have 2.3 billion shillings for electricity ambaye ni ya kuongeza familia mpya 26,500. 26,500 homes across Meru County will get connected with power at a cost of 2.3 billion shillings. Na tondu wa maithoti wa rũthiomi, Professor Kindiki akioneka gũkorwo arĩ ihenya-inĩ gũtetera gĩturwa gĩake. Thutha wa ndũrĩrĩ ingĩ kuonekana ikinyoteire ona makĩria, ũmũthĩ akionekana kwĩnyitithania na mũingĩ Meru gũtetera gĩturwa gĩkĩ mwaka wa 2027. We must support William Ruto next year. We have no option. We have no option as a community. We must support William Ruto ndio amalize, afanye 2 term yake, aende retire, aungane na Uhuru Kenyatta, waende retire, alafu namna hii. Niseme. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.